Oh, happy day. Oh, happy day. Rejoicing in Philippi. Jesus washed. When Jesus washed. Oh, when he washed. When Jesus washed. When Jesus washed. When Jesus washed. He washed the sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno atĩa kuonana o rĩngĩ tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ tũkenage tũikarage tũkenete toguo mwathani atũhete mweke wa kuonana rĩngĩ. Nĩ gĩkeno kĩnene ningĩ kuonana nĩgetha tũgayane mũgate wa muoyo ũrĩa umĩte mariko-inĩ ma Jehova wĩ mũhiũ. Tũgwĩciria ũhoro wa gũkena, gũkenaga hingo ciothe, gũkenaga tondũ wa gĩtũmi kĩna, gũkenaga twĩ thĩinĩ wa mwathani. Paulo e njera e muohe akĩandĩkĩra Afilipi amandĩkagĩra ũhoro wa gũkena na akamaririkania gĩtũmi gĩa gũkena. Ona ithuĩ tũkwenda kũrurumũkia ũhoro ũcio nĩgetha tũikarage tũkenete hingo ciothe twĩrĩgĩrĩire Ngai ũcio mũtũra muoyo ũcio mwĩhokeku kũna. Nĩ wega gũikaraga tũkenete na o rĩngĩ nguga tũikarage tũkenete. Reke tũgayane kiugo kĩa mwathani ta ũrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1:18. Kĩrĩkanĩro gĩkuga atĩrĩ, no rĩrĩ, ũcio ti ũndũ wa bata kũrĩ niĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ Kristo nĩ ahunjagio na njĩra o yothe, ona ĩngĩtuĩka nĩ njĩra ya ũhinga kana nĩ njĩra ya ũhoro wa ma. Na niĩ nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, nĩ ngenaga, ĩĩ, ona no ngũthiĩ na mbere na gũkena. Wĩre kena. Wĩre wega kena. Kei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtwĩka wega, gũtwarahũra na gũtũhe mweke wa kuonana o rĩngĩ. Ningĩ tũrathime ndagĩka nini iria ciĩ mbere itũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Afilipi rĩarĩ itũũra rĩaikaragwo nĩ Aroma, na Aroma marĩ andũ mendaga kũiga mũtugo wao, ona rũthiomi rwao, ona mwĩkĩre wao wa maũndũ. Koguo itũũra rĩa Afilipi rĩtiarĩ na thunagogi. Itũũra rĩa Afilipi rĩarĩ rĩa gũtũũria mũtugo wa Aroma ona marĩ kũndũ kũraihu. Koguo nĩ kwamenyekanaga gatũũra kau ona kũu kũngĩ kũngĩkorwo andũ mahana atĩa, no gatũũra ko kene karĩ ka mũtugo wa Aroma. Koguo Paulo akĩandĩkĩra Afilipi arandĩkĩra andũ mangĩkorwo mena ũhũthũ, arandĩkĩra andũ mangĩkorwo matarĩ na history ndaya, no nĩ aramandĩkĩra ũhoro wa gũkena. Na akamba akamera ũndũ wa mbere atĩ nĩ kũmenya amenyete atĩ mwambĩrĩria wa wĩra thĩinĩ wanyu nĩwe ũgũthiĩ na mbere na kũũrĩkia na akaũtiriha o rĩrĩa Kristo agacoka. Koguo kwĩna wĩra na nĩ mwambĩrĩrie, na ti ithuĩ tũwambĩrĩirie, nĩ Ngai ũwambĩrĩirie thĩinĩ witũ, agagĩtwĩta na agatũringĩrĩria na agatwĩra tũthiĩ na mbere, tondũ ũcio wambĩrĩirie nĩwe ũraũtwarithia na mbere. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkoragwo wĩ wiki, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkoragwo ũtiganĩirio, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩonekaga ta wĩ mũhũthũ, tondũ mwambĩrĩria wa wĩra nĩ araruta wĩra. Nĩ ta ũrĩa bundi ambagĩrĩria gwaka koci ya mahiga, ona angĩkorwo nyũmba nĩ ya mita 100, ihiga no rĩmwe kwa rĩmwe, na rĩthiaga rĩkĩigagĩrĩrwo tondũ he wĩra ũrathiĩ na mbere. Onake mwathani noguo areka, nĩ araruta wĩra mwega thĩinĩ waku na akaũtiriha rĩrĩa Kristo agacoka. Kaĩ nĩ ũhoro mwega atĩa gũtwaranaga na mwathani ũyũ wambĩrĩirie wĩra na ũthiaga na mbere na kũũtwarithia, wĩra wa wĩtĩkio, wĩra wa gũtheremia ngoga yake, wĩra wa kũmũrehera ngumo, riri na ũgoci. Nĩ mwathani wambĩrĩirie na nowe ũkaũrĩkia. Ti andũ, ti andũ mambĩrĩirie, koguo tio makarĩkia. Ti andũ mambĩrĩirie, koguo tio mangĩtwarithia na mbere. ona ma kũnyũrũria, ona ma kũmena, ona maria ciaku, ona ma gũcambia, ikaraga ũkĩmenyaga mwambĩrĩria wa wĩra arĩ wĩra-inĩ akĩũtwarithia na mbere na ningĩ no akaũtiriha. Ningĩ Paulo agĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mahunjagia nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru, angĩ mahunjagia nĩ ngarari, angĩ mahunjagia nĩ ngoro njega, no ĩndĩ maũndũ macio rĩ ti ma bata. Koguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũgatangĩke nĩ gĩtũmi kĩa andũ gwĩka ũndũ, tondũ ũndũ ũcio ti wa bata. Ũndũ ũcio tiguo mũnene atĩ ũtinde ũgĩkũgia ngoro. Tiga gũtangĩka ngoro. Ũndũ wa bata nĩ atĩrĩrĩ, Kristo nĩ ahunjagio, Kristo nĩ atheremagio, ũhoro wa Ngai no ũgacagĩra ona kwĩna challenges, ona kwĩna andũ maretua ega na tiega, wĩra wa Ngai no ũrĩthiaga na mbere. Koguo nĩ ngwenda gũkwĩra ũmenye ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ Kristo nĩ ahunjagio. O gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahunjie, tondũ ũgĩcambio no mũhaka marĩaria cia Kristo. Koguo gũcambio gwaku tikuo kwa bata ta atĩ Kristo nĩ ahunjagio. Nĩ mekwaria ciaku, ũrĩa ũtarĩ wahika kana wahikania, ũrĩa ciana ciaku ciaremire, ũrĩa mũciĩ wanyu ũhana, ũrĩa biacara yaku ĩinamĩte, ũrĩa njuĩrĩ yaku ĩtariĩ na ũrĩa wĩhumbaga. No maũndũ-inĩ macio me mothe-rĩ, no marĩaria ũhoro wa Kristo. Koguo ũndũ wa bata ti ũrĩa mararia ciaku, no nĩ ũrĩa mararia cia Kristo. Koguo kenaga. Ũndũ Paulo noguo aratwĩra, maandĩko noguo maratwĩra. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, niĩ ngũtũũra ngenete. Koguo ndũkanamakio nĩ maũndũ, wĩna mbia na ũtarĩ, wĩ mũikari gwaku kana wĩ mũkombori, o ũrĩa ũtariĩ, ikaraga ũkenete, tondũ gĩkeno gĩaku ti circumstance kana maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Gĩkeno gĩaku nĩ atĩ Kristo nĩ ahunjagio. O ũrĩa arĩhunjio, no nĩ arahunjio. Ningĩ Paulo agathiĩ na mbere na hau mbere na agakĩgweta atĩrĩrĩ, tondũ harĩ niĩ rĩ, gũtũũra nĩ Kristo, ona gũkua no umithio harĩ niĩ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ mũrĩehanĩrĩra na Ngai, gũtirĩ hĩndĩ mũrĩehanĩrĩra na Kristo, tondũ mwĩ hamwe nake, wĩ muoyo-inĩ ũyũ ona ũcio ũngĩ ũgoka. Koguo kenaga, kenaga tondũ mwĩ hamwe na Ngai. Kenaga tondũ nĩ mũratwarana na Kristo. Ona andũ makuona ta wĩ mũgiĩki, ta wĩ mũtangĩki, mwĩ hamwe na Mwathani. Mũrĩkinyũkagia ikinya gwa ikinya o mũgĩthiaga na mbere, mwaka ũthiĩ na mbere na gwakwo ihiga o kwa ihiga. Ikaraga wĩrĩgĩrĩire Ngai. Ikaraga ũmũtanyĩte. Ikaraga ũkenete hingo ciothe. Ti kũnuna, ti kũrakara, ti kũng'athia, ti kuga nĩ mararia ciakwa, Mwathani ararĩ kũ maũndũ maya magĩthiĩ na mbere. Ona wahinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ, kenaga tondũ mwĩ hamwe na Mwathani. Ona mwagenerwo nĩ maũndũ maritũ mũciĩ-inĩ kwanyu, kenaga tondũ mwĩ hamwe na Mwathani. Ikaraga hingo ciothe ũtirĩte gĩthithi, ũigĩte ciande ciaku wega, tondũ mwĩ hamwe na Mwathani. No ũrĩikaraga ũkenete tondũ maũndũ-inĩ maku me mothe Kristo nĩ ahunjagio. Ona magũcambia, Kristo nĩ ahunjagio. Ona maria ciaku tondũ wĩna indo, Kristo no ahunjagio. Ona maria ciaku tondũ wĩ smart, Kristo no ahunjagio. Ona maria ciaku tondũ ndũĩ kwĩhumba, Kristo no ahunjagio. Kĩu nĩkĩo gĩkeno, atĩ ngoga ya Ngai no ĩratherema, ngumo yake no ĩragacĩra, kiugo gĩake no kĩratambatamba gĩkinyĩre andũ. Mwathani arogĩkũrathima na agwĩke wega, na ũikarage ũkenete tondũ Kristo nĩ arahunjio maũndũ-inĩ maku mothe. Rekei tũhoe. Harĩ we Mwathani nĩho tũkwĩiga o rĩngĩ, nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũrurumũkia na gũtũhe mĩeke ya gũthiĩ na mbere na gũkena, tũkĩmenyaga maũndũ-inĩ maitũ me mothe ngumo yaku nĩ ĩrahunjio. Igua ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Kenaga atĩ Kristo no arahunjio. Na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene tha iria nyingĩ arotũra twaranĩte hamwe na inyuĩ. Ngai ũcio mwene ũtugi na ũtana arotũra amũtugĩte na amũmenyereire. Ningĩ Ngai ũcio mwene irathimo ciothe arotũra amũrathimĩte. Inyuĩ hamwe na arĩa mwendanĩte nao, rĩu ningĩ nginya tene o na tene. Amen. Hallelujah.